Thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry itiganĩte ithiĩte na mbere gũtabania tabarĩra ngũrani matũũra-inĩ, kaunti ciothe 47 ikĩgunĩka na njĩra itiganĩte. Imwe cia kaunti ici nĩ Tharaka Nithi, kũrĩa aikari a icigo ithatũ cia ũmbunge magunĩkĩte na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irathũrimagwo nĩ Minister wa ũrĩmi Peter Munya. Matembezi haya ni kukagua miradi ambayo imegharamiwa na pesa ya serikali ya taifa. Imwe cia tabarĩra ici nĩ waki wa kĩganda gĩa gũtũrĩkia njui 15,000 mweri na kĩigĩirwo keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi milioni 47. Pia nimezindua ujenzi wa a poultry hatchery mpya hapa ambayo itakuwa ikitoa kwa mwezi moja ikiwa tayari itakuwa ikitoa chicks 15,000 kwa mwezi, na zitakuwa zikitengenezwa hapa alafu zinauziwa washikadau kwa gharama ya chini. Infrastructure yote na training itatumia milioni 47. Munya ugĩte tabarĩra ici itanyĩte kwarahũra mĩtũrĩre ya aikari gũkũ Tharaka Nithi kũrĩa cirehete nginya mĩeke ya mawĩra. Hii center inasaidia na mambo ya kuhifadhi na nyasi na chakula, na pia inasaidia training watu wa eneo hili kusoma masomo, kujihamasisha, kujua vile wanaweza kupanda nyasi na variety za nyasi ambazo zinamea upande huu kame, ambazo ni muhimu. Munya oroho nĩ ahithũrĩtie atĩ kaunti ya Tharaka Nithi nĩyo ĩkanyita ũgeni kĩgomano gĩa gatatũ kĩgiĩ mathomo ma ũrĩithia wa thamaki na nyamũ cia maĩ-inĩ. Research Center ya Marine Fisheries, hii sasa ni ile tunaita riverine fisheries za mto, kwa sababu hapa hakuna ziwa, riverine tunaijenga hapa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.